Ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo arĩ kĩronda kĩa ndĩra kũrĩ aikari a matũũra matiganĩte kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Ũndũ ũyũ waga kũgarũrũka thutha wa aikari aya gwĩkĩrĩrwo matawa mĩciĩ-inĩ yao oro hamwe na matawa ma kũmũrĩka barabara iria maragerera magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yao. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩheo ciĩranĩro itathiraga cia gũtambio gwa thitima, ĩndĩ ũndũ ũyũ ũgakinya mũthia thutha wa gwĩkĩrĩrwo thitima ici. Na muno thitima ĩno ndeithĩtio nĩ andũ arĩa metagwo REREC kũrĩa Nairobi, na nĩo matũhete thitima ĩno, nayo Kenya Power ĩgacoka ĩgatũrehera mita ici, na ciana nĩ cirahota gũthoma matagũthĩnĩka, na nginya security nayo rĩ gũkũ nĩ tũhotete ku improve tondũ nĩ kũrarĩ na ũkora mũingĩ mũno, no rĩu na thitima ĩno hatirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhitha tondũ othe nĩ makuonekana. Thitima ĩno nĩ gũtũteithia na njĩra nyingĩ mũno tondũ no twende gũkorwo twĩna mũrandi wa ngũkũ, no twende gũkorwo twĩna incubators, no ũtarĩ na thitima ndũngĩhota gũkorwo na indo ta icio. Okorwo nĩ ũhoro wa ũtheri, ciana citũ gũthoma. Ũtukũ thaa igĩrĩ rũngĩgera njĩra ĩno, no rĩu nĩ tũragera, ona rĩu ndikinyĩte mũciĩ, na rĩu nĩ kũinũka ndĩrainũka. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ ũcio tondũ gũkũ kũraceragwo nginya nĩ nũgũ, no thaa ici gũtirĩ nũgũ cingĩcera tondũ kwĩna thitima. Oho aikari aya makiuga matũũra mao makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩhitha nduma-inĩ, na oho ciana igĩthiĩ thukuru igathiĩ na wagagu mũnene. Kũringana na kuma matawa maya mekĩrwo, itũũra nĩ rĩahorerire, rĩu ona andũ nĩ marakoma makarĩkia tondũ rĩu gũtirĩ na waganu ũcio mũingĩ. Mbere nginya 6:30 ndũngĩragereire bara ĩno tondũ kũrarĩ na waganu mũingĩ mũno. Kwa mahinda maya tũrĩ aikari a Kandutura tũrĩ andũ akenu na tũgacokeria MP ngatho, na tũkauga angĩtũnyitĩrĩra athongathongie matawa mau na hau mbere harĩa hatigarĩrĩire nduma, no tũigue tũkenete mũno. Ciana citũ ikũrĩte cigĩthomaga na matawa ma ngirathi, tukona nĩ mararwara maitho, nĩ makoretwo mena mathĩna ma maitho nĩ tondũ wa kũ strain thaa iria mwana arathoma. No thaa ici twareherwo thitima nĩ mrembo, nĩ tũrakena mũno tondũ ciana citũ rĩu nĩ irĩthomaga wega. Rĩu aikari aya makiuga mĩciĩ yao nĩ ĩgĩte na riri thutha wa gũtambĩrio thitima ici. Mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati Irene Njoki Mũrembo akĩũria aikari mwena ũyũ kũgitĩra thitima ici kuona nĩo megũthĩnĩka wona thitima ici ciathũkangio. No rĩu thaa ici mũndũ nĩ arahũthĩra huba yake, ũkahũthĩra TV, tũtirathimirwo no na nĩ tũrathimagĩrwo nĩ ũndũ wa riũa, rĩu tũrona nginya hakuhĩ gũkĩa. Istoshe andũ a wifi nĩ marakoretwo manjia gũka, no na rĩu mũndũ nĩ araingĩririe wifi yake, rĩu ithuĩ tũkĩrĩ kuo mtandao-inĩ. Ona akorwo nĩ gĩthĩi tũthiaga kũnene mũno nĩgetha tuone kamũtu, no rĩu kuma mũhecimiwa witũ twamũhe ũhoro ũyũ wa thĩna wa thitima nĩ atũteithĩtie, na nĩ tũkoretwo twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa ũyũ. Ciana gũkũ tũtũrĩte ithomete na kanyitĩra, na gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno, na ciana itikoretwo ikĩhĩtũka, no kuma rĩu tũkoretwo tũkĩona nĩ ikwambĩrĩria gũthoma wega na nĩ ikũhĩtũka. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.